Hallelujah. Mwathani agoshwo. Muthikiriria ni ndakugeithia ni Grace wa Mirera. Ni ndoka ringi gukugeithia na gukwira Mwathani ni mwega, Jesu ni mwega, ni ahonoketie ngoro yakwa ina thayo, ni ahete kirigiriro na akanjikaria wega amenyereire kihinda-ini giki. Umuthi ndirenda twarie uhoro wa kunyitanirira tondu nie ndingihota ndinyiki nawe ndungihota wi wiki na gutire mundu ungihota ari wiki. Ugo ni turabatara ni ndakubatara muno na ni urabatara muno na muturire-ini uyu no nginya tubatarane o mundu no ri ungi. Ndenda tuthie na ihenya muno buku-ini ya Thama murango wa 17 thari 17 nyambiririe hau 8 nginya 14 8 nginya 14. Thama 17 kwambiria 8 nginya 14. Ni hindi iria Israeli marwaga na Amaleki na nitui ati ni kwari na thu nyingi muno cia rwaga na ciana cia Israeli hindi ya makinyire bururi uria werirwo akiraniro na ni mathia makihuranaga nacio kahora nginya magicitoria biu no rita riri ni kwari na Amaleki nio marwaga na Israeli. Na ngwambiria hau 8 na mandiko makauga atiriri na Amaleki magiuka magitharikira andu a Israeli ku Refidim. Nake Musa akira Joshua atiri tuthurire andu rucio magathie makarwe na Amaleki ni ngaruga makirima iguru nyitite muthigi uria Ngai anjirire ngue. Joshua agigika o uria Musa amwirire agithie kuhurana na Amaleki, nake Musa, Haruni na Huri magithie kirima-ini iguru. Na riri riothe Musa ambararia guoko gwake na iguru andu a Israeli makahotana, no riria agoithia moko Amaleki makambiriria kuhotana. Riria moko ma Musa manogire ri Haruni na Huri makimurehera ihiga aikarire nao makimunyita moko mambararitie na iguru, umwe akinyita guoko guku no ri ungi kuria kungi o nginya riwa rigithwa. Na njira iyo Joshua akihota Amaleki ofiu. Hindi yo Mwathani akira Musa atiri andika uhotani uyu ibuku-ini nigetha utuike wa kuririkanagwo. Ningi ira Joshua ati ni nganina Amaleki mathire biu matikana coka kuririkanwo. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Nake Musa agiaka kigongona agigita atiri Mwathani niwe bendera yakwa. Mwathani arogocwo. Nituona kalatasi nya haha. We have Moses, we have Joshua, we have Harun, and we have Hur. So andu aya ni mateithania wira na maruta wira munene muno no hotani woneka. No guo niguo kurendwo, uguo niguo pattern ya Ngai. Ngai hindi iria ombire mundu ndamumbire ari wiki nikio wonire omba Adamu agicoka akimumbira mundu gwitwo Hawa tondu ni onire mundu ndangihota ari wiki. Na riu ni amenyete ati undu wothe wikagwo ni andu na ngwataniro ni uthiega wega na ni uhotanagwo na ni uthiega na ihenya. Na riu hindi iria Joshua arwaga kuria nake Musa agithikire maiguru ni kwega muno ndiko kumaga maundu mega akoya muthigi wake na iguru na moko make na iguru bare kahotanwo muno. No tondu ni mundu wa theri na otoria ni nawe tuhana ri ni akinyaga handu akanoga moko matingeikara iguru ringi makagwa na cio ndungata cia Ngai iria ciari thutha wake. And that is what we need people like Aaron and Hur. Ni twanidi andu acio thiini wa muturire witu. Ni turabatania ni turenda hari turabatarania gukona Haruni na Hur kana Huri ni turamabatara muno muturire-ini witu tondu acio nio makaga magatunyita moko hindi iria twanoga tondu mundu ombitwo ari wa kunoga na Ngai ni oy mundu ndangihota ari wiki na Ngai ni oy ndungiriki undu uri wiki na nikyo giatumire moke mari na ideas ciukaga na andu hindi iria turi andu aingi tureka undu ni tuheagwa ideas ni Ngai makihoya idea ya ihiga na makihoya idea ya kumunyita moko ringi Musa ndoi oyo kwambararia moko na manoga akamarekia no ye magiuka na ideas kuma kwi Ngai no tuhote kuiga ihiga tumuigire ikarire na tucoke tumunyitire. Those are friends that we are looking for. Those are the people that we are looking for in our life. Andu marihota gutwarana na ithui, andu mari create ideas mahetwo ni Ngai na he ideas ri ndagukundu hago kaga kwira iko ikarira ihiga reke na ithu tukunyite moko. Andu angiri magireka bare ihotanwo kana mahotwo tondu ndangihota gukwira ihiga ni riega kana reke ngunyitire moko. Andu ingi matihana uguo ni kuri andu akuraga cioneki, ni kuri andu akuraga iroto,
ne kuri andu matangireka uthie na mbere na acio tio turacaria ungai-ini uyu turi rugendo-ini turacaria andu marahota guka makanyita nigetha bara ria hotanwo bara Joshua aratuka niwe wahotanire no aria matuma bara hotanwo ri ni aya maranyitanirira moko no uyu urambararia moko na idea cia mahiga uguo ni no ngorwo ndi njui kurwa bara muno no ndingihotana we utari ho ni ndiranidi mahoya maku ni ndiranidi idea ciaku ni ndiranidi kaundu karia uri nako kangihota kioneki giako githie na mbere nikio wonaga nginyo na mwinita ngirezi ni akwenda manager na revoyo no turikinya nikio urona mundu wothe na mutungatiri ni aria thuri allowed him aria mangihota kumuhe ideas na mari munyitagirira nigetha akahota kioneki giake gio tungatiri wake gigathie na mbere. We need people allowed us who are willing to help us and to support us niguo Ngai arenda ndenda gukuheka rugano kanini nigetha ugari kunyigari o connect ndenda gukwira kwari mutungatiri their land was invaded by an army of demons ciokite na murimu toy wa coronavirus na igioka na ikiuraga andu muno no mutungatiri agicire ni aguthie githaka-ini akahoya tura tugikaga ni tufastaga na tugathie agithie keheri-ini kuhoya na riria hoyaga ri o muthenya ni onaga demons in the spiritual realm igithie itindiketwo no muthenya wa gatano na wa gatandatu ri ikingathia pio ikimungethera na ikirega guthi no thiko ya mbere yake ria gatatu ni ciathire ni igathie na ikora no ciakinya handu hari ho ikingathia pio na ikimungethera ikimucoya yani ni cia mucoeirie atiriri ikimumenyera no o hindi yo ri magethanĩrio ũguo ta Filistina na Goliath ri gũgĩũka ndungata nayo kwa mahoya na rĩrĩa gĩũkire akĩmũria how are you nĩkĩ kũrathia atĩa gũkinyĩtie ha Ngai arauga atĩa agĩkĩmwĩra niĩ rĩ nĩ nyonete an army of demons na nĩcio ndĩrokĩte kũhoera gũkũ tondũ wa this our land nĩ rũkuĩtwo mũno na no ndagĩũka mahoya makwa agĩkĩmũria ũkinyĩtie akĩmwĩra nĩ ithiĩte mũno no nĩ ikinyĩte handũ harĩ ho ciang'athie biũ na ciang'athĩria ciũmĩtie kĩongo biũ akĩmwĩra don't worry I believe me and you we shall make it magikirara utuko ucio makihoya gugiuka gukirira fiuri they saw the army going and running away it vanished forever igithie pio makimiaga. What do I want to say? Mutungatiri yo avataraga mundu ungi umwe Ngai tikuga ndagiekire Ngai ni endaga guturuta uhoro wa gukorwo nie nawe ni turabatarania muno so that is what happened na igithie uguo niguo ni ndirabatara no hote kwehiga no ni ndirabatara ngona partner ukunyitirira ni ndirabatara partner we na ideas ingi ni ndirabatara manager ni ndirabatara counselor ni ndirabatara advisor I need a mentor digihota denyiki na nditirenda andu mandigicheirie arata mari hea maundu ma kunguna arata mari gocoaga critics mari njiraga hau girethi ndurathie wega wagirwo ni guthio na ningetikia because we need each other to pursue to prevail nigetha tuhote guthie na mbere ri na tukinyanirie goals ri na tukinyanirie iroto citu ri na visions citu ikinyanire ri we need each other. We need people allowed us, people who are trusted, people who are able to know what you want. Totally halo na huo na maro ndire makiona atiriri hu ayayaya awo yore no tumunyitireire moko twamunyitirira moko ri ni akuhotana twamuikaririe ihiga ri ndakunoga muno tondu nakono mamuoe moko arungi no ari noga magiuka Ngai yake maha ideas na ideas yo idea matikarire nayo magiuka make implement ubare nwe kihota nake Joshua kihotana na ta imagine meke yugo nginya riwa rigithwa nikio Ngai augire uhoro ucio wandikwo uturi uririkanagwo ni atia tungikanie nawe uturi uririkanagwo ni atia tungika turi ngwataniro Ngai yake ne nginya uge maundu macio mandika matore maririkanagwo na thu citu itura itoretio tene na ikaga gutuhota tondu ndona Ngai akienda kindu gitagwo ngwataniro ndona Ngai akienda urumwe ndona Ngai akienda tutwarane wega tunyitanirire we need each other. That's my point. Kunyitanirira ni kwega rekei tuke hamwe rekei tuhoyage hamwe rekei ngaingirira undu wa mwaru wa ithe witu itakuhura bara ndaigwa mwaru wa ithe witu ni ahunjie wega reke njuga ameni nginya kanitha-ini no wone andu makirite tu ni kuhunjirio maundu mega no ndarauga ameni are ndu kuigwa gikoro giake hau uguo reke waigwa kaundu ka mwaru wa ithe witu reke waigwa mwaru wa ithe witu ni ekite wega ukamunyitira na Ngai ni agukurathima. In those short words ndareke na kuga ati reke itunyitanirire na Ngai ni agukena na ni agutukinyia kuria tuthiaga. Ngai akurathime muno muthikiriria wakwa na Ngai akwende muno purpose to join together with other people nigetha Ngai aturi atugiritio. Amen. I love you.